Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga nĩ anyitanĩire na njamba cia Mau Mau, ateteri a ihoto cia mũingĩ na ikundi ingĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria gĩkundi kĩa Mau Mau War Veterans Foundation kĩrĩa kĩrongoreirio kũhũthĩrwo gũkinyĩra ihoto cia arũĩrĩri wĩyathi. Odinga nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa arũĩrĩri wĩyathi makoretwo magĩkinyũkia gũkinyĩra ihoto ciao, kũrĩa orĩtie thirikari ĩmanyite guoko kũmateithĩrĩria gũthingata thirikari ya Ngeretha ĩmaherere na ĩmarĩhe hathara ya mĩnyamaro ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi. This is what we should do ourselves so that we bring this chapter to a decent closure. Waliua watu wetu, waliwafanya watu wetu kuwa maskini, waliwafanya watu wetu kuwa kutokuwa na mashamba. Hamwe na marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrongoreirie gũkinyĩra nĩ kũgĩa na kũndũ gwa kĩririkano kĩa mbara ya Mau Mau, gwaka mahiga ma kĩririkano makuĩte marĩtwa ma njamba cia wĩyathi kuma icigo itiganĩte cia bũrũri, gũcokanĩrĩria mbica, matharaita na indo ingĩ cia kũiga kĩrĩra kĩgiĩ mbara ya Mau Mau, hamwe na kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũteithia njiarwa cia Mau Mau gũthoma. Ni kitu cha maana kuwe na sheria katika Kenya. Sheria inasema kwamba Mau Mau and Other Veterans Act, which says what are the things that they deserve. Let the Kenya government engage the British government. Kenyan freedom fighters were thrown into the wilderness after the colonial regime. The so-called home guards, loyalists, connived to steal freedom fighters' victory and destroy their lives at any cost. Ona gũtuĩka hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ aracerete bũrũri-inĩ, nĩ aragĩire na gĩikaro na atongoria amwe a Mau Mau, njamba ici ciugĩte citinaiganĩra nĩwe kwaga kumũkania ũhoro wĩgiĩ kũhoya ũrekeri. Nĩ aroiga nĩ kwarĩ Mau Mau, no ndarĩ aroiga atĩ kwĩtĩkĩra kũhera nĩ kuuga atĩa, no nĩ aroiga nĩ hagĩrĩire ũguo, no ndarĩ arahera. Kengwĩre kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, ũcio nĩ wa mbere ũmenyage ũguo, tondũ rĩrĩ irio iriko rĩ na iria hĩu rĩ nĩ ciganaine. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi ũhoro ũcio ũtanahĩa. Oho igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kũrugũrĩtio ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ njamba ya wĩyathi Gĩtũa Kahengeri, agĩtarĩria mĩnyamarĩko na gũkunyanĩrwo kwa njamba cia bũrũri ona thengia wa kwĩrutĩra kwao kũrũĩrĩra wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.